Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũkoretwo wĩna Sunday njega na kũndũ kũrĩa guothe ũtindĩte nĩwonete ndathimi cia Mwathani na nĩ ũkoretwo ũkĩihũria nĩ tondũ hĩndĩ ya Christmas nĩguo andũ meyumagĩria makonekana na magakenerera ũhoro wĩgiĩ Christmas. Nĩ njĩtongo wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya Marigu ngakwamũkĩra na moko makwa merĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga. Tukwĩraga hingo ciothe mũndũ ũtoĩ kwĩbanga akoragĩrwo ro ũguo na agakorwo atebangĩte na maũndũ make magatuĩka ma kũharagana. Tabarĩra ya kwĩbanga ĩgũka mũthenya wa Sunday tugakorwo tukĩrora maũndũ marĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra ũtũũro witũ wa o mũthenya nĩ wakorwo kĩgacĩra na ningĩ maũndũ maku nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Ngwĩraga hingo ciothe tabarĩra ya kwĩbanga ĩ mawatho manini tu marĩa megũgũteithĩrĩria gũkorwo kĩrĩa tabarĩra ya kwĩbanga. Tukwĩraga nĩ atĩ tũingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga ndũgetĩkĩre kuona tabarĩra ya kwĩbanga wĩ iki. Angĩkorwo nĩ ũrathimĩtwo na mũndũ nĩ wega muone tabarĩra na mũthuri waku na nĩ wega na ningĩ ona wekanya ũkorwo ũkĩhũrĩra andũ aikana tatũ thimũ nĩgetha makorwo makĩmenya nĩ twambĩrĩria nĩgetha matarwo marigitwo na ningĩ maikare mahĩgĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ ma ũtũũro. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ wake tukwĩraga nĩ tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega angĩkorwo ciana to nginya ikorwo cikĩrorera nĩ ikome kahinda gaka nĩ gagũkoma nĩ tondũ nĩ tũthiaga tũkari maũndũ mangĩ mekũrikarikĩra na ikĩo tuga citotwe gũkoma nĩ makome nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere. Ningĩ tukwĩraga hingo ciothe no nginya twaranĩrie na njĩra ya kwaranĩria nĩ hũthũ mũno nĩ gũthiĩ gwa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook ũgakorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ na ũgashare nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩtwarĩria. Ningĩ no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ gũtukĩra 21182 no ũthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC no like page ĩyo no comment nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩtwamũkĩra Instagram, Twitter na kũrĩa kũngĩ guothe tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarana. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna ndungata cia Mwathani. Ũmũthĩ ngwĩciria nĩ mũcemanio wa andũ erũ atĩra ndungata ya Mwathani. How are you daktari? Bakwaria mbere ya timia kadagitari batha mbere ladies first. Ladies first. Okay, karibu sana. Mundu mwega ni mundu muthomu. Ndio ko yatimia gitio ni kwega. Yes. Ni ndi mwega. Na ningenete muno ni Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi. Na to muthenya wa umuthi wi wiki. Ni gutara kuma January nginya ha tukinyite. Nyonete Ngai muthemba mwega. Na ndirenda guturira Ngai uyu tondu riri. Menyete niwe hinya wakwa na niwe hinya wa andu akwa. Ni hwaini mwega ndi mwega na ndi na thayu. Andũ arĩa matekũndirikana njĩtagwo ndagĩtarĩ Batha wa Mwangi wa Gaitho na nĩngenagio nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ anyendete na nĩ anjĩrire muoyo woyo ndirĩ ndaheo nĩ gũthingataga nĩkĩo rĩu ndĩroka ũtukũ gũkũ nĩgetha twaria na andũ a Ngai magarũrũka maikare mĩtũrĩre mĩega rĩ rĩu tũkĩheo muoyo tũkaheo no mbere ya gũthiĩ kũrĩa rĩ tũikare gũkũ thĩ wega rĩu thekagia andũ ngamera atĩrĩrĩ nĩ njaragia cia gũkũ thĩ cia matu-inĩ ngatigĩra ngĩbico tondũ mathomete mena digiri ya yohunjia nona nikakorwo ndamathondekera ground ĩni Jamhuri yaku yatinda wega. Ndatinda wega ndatinda tukĩrathima kĩgongona gĩa kanitha wĩtagwo Kĩmũrĩ IPCA kũrĩa Ruiru na itwatinda na mũtongoria wa kanitha witũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Julius Njoroge wa Gĩtaũ na itwatinda na bishop wĩtagwo Amos wa Ithaka na mũtumia wake bishop Muchai na mũtumia wake na itwatinda na ndungata nyingĩ muno cia kĩgongona ndaigua ndĩ mũrathime muno nĩ twatinda na andũ amũre a kũndũ kũu na arĩa matongoragia kanitha ĩyo na parish ĩyo nĩ manjĩra njũke ngeithanie mũciĩ ũyũ na mũciĩ ũyũ njuge ũtũre kĩrathimo twacĩamũkĩra. Karibu sana. Rĩu no ndagĩcoka ndakĩheo ngeithi nĩ andũ akwa nĩ ndĩ anake akwa mandeithagia muno ndeithanagia na ndi ũguo mamwe mwena ũrĩkũ Keni nĩ anjĩra ngũgeithie nĩ akwendete muno nĩ akuonaga nĩ ta mũrĩ arika rĩmwe. Thank you. He ũngĩ wĩtagwo Voro he airĩtu akwa mandungataga na njĩra nene muno no the nĩ ndamageithia. Thank you. Twĩna ndagĩtarĩ hihi nĩ ũhotire gũthiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩnene? Kĩharo ndĩgĩthire mĩtambo-inĩ ndinauma mũciĩ tondũ mũndũ agĩthiaga kũndũ nĩ gwĩtwo niĩ ndingĩaga gwĩtwo ndiĩtũmaga nĩ ũguo ndaregire ndingĩaga gwĩtwo ndiĩtũmaga na ti gwĩtĩĩa tondũ ndamenyire bario yakwa rĩrĩa Njũgũ ĩkamenya bario wayo ndĩkaringithia mũgongo mũtĩ rĩu rĩ tũgeithie ndageithia mwĩroreri wa Kameme TV na mũno kwĩbanga show harĩa hothe arĩ na ndĩmere moke gũkũ mũciĩ na nĩ mũcihete gĩtĩo mũno tondũ ndagĩtarĩ Batha uga tondũ nĩ kũndũ andũ mathomete maũndũ maingĩ na magatuĩka gũteithĩka. Niĩ ndatumwo na ngeithi nyingĩ mũno wa mbere ndatindire ngĩthomithia mũthenya wa iyo akorwo ndirĩ ndakora mũno Friday ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Afai Lodges kũrĩa Kagio ngĩthomithia arutani a Kirinyaga East kĩndũ gĩtagwo stress and stress management
na kindu kingi gitagwo personal growth and development matongoretie ni ciamani wao witagwo Mr. Steven Ndirangu na ndimacokerie ngatho cia mwanya manjiri ndoka ni makwendete onao thank you ona mwathani ukurieraga ndio ngithia muci uriku ndukingigera njoke nengere mutimia na ciana nyingi itagutara ciana ndi nyingi ngai ni andanaheire to ningi manageria makaremu ni ndigeragia gukarema ngai ni andathimite na ciana nyingi na nwageithio ni family yakwa na ndinathie kanitha umuthi ni kaba kwaria ma jikarire ndi kuona program ya president to ni nyendete president Uhuru Muigai Kenyatta biu na ngoro yakwa tondu andu kaingi niguo njuga bwana Karanja na nijue cigo icio tũrecitumira haha na bathari haha aria meruragira mubira mari nja mona mundu aikamahitia maingi muno no ungimanengera mathake mubira ucio ri matingĩringa rwara ng'ombe oguo ona ndaika one mari ndaika 90 our president has done well na nĩarutire speech thaka muno na ndimucokerie ngatho cia mwanya na aria maguthiite kiharo na njoke njuge o bwana Karanja tuli December ine tũrauga ndaigua gweta na njuragia andu kiuria kimwe kuma mundu ari na kalenda kuma January ri ndinekirwo mweri wa December muthenya wa umuthi kuo mundu utagutwara mutumia wake nja kana muthuri wake nja kana ciana ciake nja eherie ciĩgwatio ciothe kule muone kwibanga nikio toka kwibanga show tutakubanga maundu mando karibu sana thank you karibuni sana twambiria wega by the way ni joe thimo yakwa ni nguretwo ngithiuruka kundu ngurani thiini wa wiki ino na ni nguretwo ngiheo ngethi cianyu faidi ndari kundu gwitagwo Wango Ward MC wa gwetagwo Kamote ni arucite mamu ona ndari MC gongona riu na ngiru ndimugeithie ndoka guku muthenya wira ndari kundu gwitagwo engineer na ukuki na ngofu turari uhiki wa mundu tagwo Martin na Jane na ku andu marajia ndimugeithie muno kuria na ngofu kwa waru na karati hena mundu ngi wanjirire baba na mama wa Thigo mutao ni mekuria mwena wa kuria Murang'a town acio no ni manjite ndimugeithie finally hena mundu tagwo Peter Njoroge ekuria na Ikuru wa Ebenezer acio ni makoretwo makihe ngethi cianyu na ngamunyito ngeni muthenya wa umuthi asante sana hena karugano kahena gwatero umuthi ndadi na madagitari ona ni hau we urandika wandike dagitari ngugu wa Karanja igakioneke tari othie mukigu au namio we riu gukiambia kugweta horo wigie msimu wa Christmas na msimu wa Christmas riu niguo twi thiini waguo hihi ona tukiambagiriria hihi ndumiriri yaku kuri a Kenya uhoro wigie ona uhoro wa Christmas na thigu kucia haha tondu mutarani wigie maundu ma kimbesa ri hihi ungiamba kugweta mugweta uriku ndakwira atiri bwana Karanja nie surprise agwo ni mweri wa December to nitamutimia yakwa ari kuritoha nimenyaga tingi makandehera ni mwana akarehe mwana uriaga na akonga kugo ni makagio ni kindu gitagwo Christmas tondu Christmas nyambagiria kumibanga January na jakagera andu atiriri Christmas yukaga ta mweri wa February uri uthiraga na thiko ciaguo kana mweri wa March uri ukaga na ugathirana na gutire mweri ukaga utari na responsibilities ciaguo wakono warehaga rent January ri na December ni ukareha akono warihire thitima January no kireha mai ri no kihumba no kinywa cai no wekira majani cai no wekira cukari ri uguo no go December gugeka undu uri aga andu kiongo ukona mundu ambiria kwibehave agatengeria ngari barabara ta mundu arathi kuhoria mwaki agathi kunywira njohi kundu gwitagwo Kirinyaga na kone Nairobi nigetha ate ya Kirinyaga niyo yagia cama na njohi na thondeketwo ni kambuni imwe ri ni uguruki ucio ndiendaga niguo njiraga ucio ni uguruki so to call total madness so need to me nati gwite ya bwana Karanja ndire ngwenge ngurite njeru ate ya December to ndirari njaga November na October na September ndirari na gwira ndirekagira na ni ndiekagira nguo njeru ngenie batha kana ngenie Karanja ndiuragia atiriri thiini wa mibango yakwa ya mbeca ri undu ucio ndireka mweri wa December urariho itondu December ni mweri utu you can understand December is like any other month responsibilities ikoragwo no batha ithi tikiri ho niki giki kiriaga andu tukona reke ku surprise urakora andu migite njohi chafua mesa na ringi mundu ucio arachafua mesa na fulisa na ringi mundu ucio arachafua mesa na loan ni arothire kuya rwa bengi no more loan shairo loan abnormal loan malori maria mothe ukigwa makoragwo kuo ni ucio niguo njukaga na udekera tugana githungu ni folly that is vanity of vanities December ndegandifati go surprise bwana Karanja ika maundu maku ria wikaga systematically wakorehaga feed yaku 1 month before to niguo ni gujekaga na mutimia yakwa ni njwe ni muirane ya miora ndegwa ona kenya arakwirorera na kujirite ngwire ni akenagio ni tabarira cia thank you ni njugi atiriri December akoni ukenda gutwara tauni kuri carbon ndandikitwo miaka 21 nigura have worked for 29 years ni mwathani uhete riri ndirathie miaka 30 wira-ini na nduraga ndirenda kurihwo na mweri ona umwe kuri na mbeca iti suppliesaga na nigucoka njuke uguo atuhe karugano ndakihe muheshimi wa ti ndagitari Batha Nyambura Mwangi Kanya njugi atiriri mundu ugitwo Karanja December eguthumbura aria matakoragwo na ugi no mundu ukoragwo na ugi na ugi ndukanagia ati na ta ruhuho ria rumbukagia mundu no nginya December ugie na budget
no nginya December gĩa na discipline tondu rĩngĩ nĩ makũrwara mĩrimũ ya nda mambĩrĩrie kũharwo magakora ndagĩtarĩ nĩgetwo batha magakora ndagĩtarĩ tondu kĩrĩa ũtarĩaga nĩ ũrageria December andũ aingĩ nĩ makũnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV AIDS tondu nĩ gwakinya kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ festive season rĩ ahanaga hiti clearing and forwarding kĩrĩa akora nĩ clearing and forwarding nĩ kĩguũ gĩkorete mĩtĩ rũĩ-inĩ kana gĩakora njogu kana mbogo ĩkuire kana mbũri ĩkuire kana ngui ĩkuire o kĩrĩa gĩkahĩtũka nakĩo no mũndũ cũmba eraga atĩrĩrĩ tondu ndĩra mĩaka ĩrĩa ndĩnaũni na Ngai nahete mĩaka mĩingĩ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ December cigana nyonete abayo uria kiuria kamira bathariti ni December cigana Karanja wonete otondu ona kondu kire wakinyia miaka ĩrĩa twina wonete December nyingĩ mũno niki gĩkĩ gĩa kũmakia o tũranjũragia athuri atukoragwo na otondu nĩ thiaga gũthomithia athuri nĩ wakora wagio na wagio nĩ mũthaka nĩ wakora Wanjikũ nĩ mũthaka nĩ wakora Nyambura na Tiyo nĩ mũthaka nĩ wakora Mũkamino na nĩ mũthaka uthaka ũcio wao wothe na wathakara rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩka angĩkorwo cai ũnyuagwo nĩ kanua ũrĩ ona Wanjikũ no guo rĩmbo nyua kone huwa nyuagwo kuna ũtigara ũtirĩ thigara wakora ĩkĩnyuo na haha ĩnyuagĩrwo koguo andũ matigio gũrũkio ũka ũkamanyita ngoma akamehandĩrĩra katiguo batha reke tũikare tũrĩ nĩguo njĩraga mũndũ tau batha no nĩ mũtumia very beautiful to nĩ ehete gĩtĩo na akemenyerera no ko madam batha ndagĩtarĩ atuire gũikara ũguo rĩ ũrĩa wakwarĩria ingĩra na ũikare thĩ ũgĩtuĩka kĩongũrũria matata ndũngĩtuĩka mbembe ũgathandũra gweka ndeyanagĩrĩrio tũikare maica mega ũguo nĩ ũgũkua so December nĩ eherio tauna ndiĩ kana thomithia ngathĩti kana ũrathoma social media Mr. Karanja wone andũ marakuire hwaĩ 20 people perished last night nonire na kwamba gwĩkwo uchunguzi rĩ they were driving drunk taundo na mwanake ngĩũka gũkũ studio mwanake hetũka na Subaru WRX ndero mwathani ũndũ mega yũkĩmũkinyie na ngari yake ndiuma na itangire maĩ atĩ makirathi kũhoria ndiuma ambulance no to nĩ yakinya ngari gakinya kabati ũguo rĩ ndakwĩra ngari ĩkĩcemania kinya na ngui nĩ kũina rwĩmbo mwĩrĩ ndakwenda kwanguo so ndakwĩra nĩgetha tũkĩhe my sister ndĩmũhete gĩtĩo I know this lady for more than 20 years ndĩmũhete gĩtĩo mũno madam batha na ciana ciake nĩ thiciũĩ na Karanja akoni ukwenda kũgĩa kanyamu tondu ithuĩ nĩtũkĩrĩa kũrĩa tumĩte na Mrs. Batha Mwangi wa na nyinyi mũkĩrĩ na kanyamu oria kĩũria nĩkĩrate mauria kĩũria kĩna nja mũndũ ndũria ithuĩ tũtiagĩte kanyamu Ngai nĩ atũhe gwitũ tũna maũndũ maitũ tũgathomithia ciana ikarĩkia gathomithia ciana no nĩ kwenda gũkĩra ũndũ ũmwe bwana Karanja tũgetha tũhe madam ndagĩtarĩ kanya ngwĩre ũndũ ũyũ Ngai nĩ akũheire wĩra kũndũ gwĩtagwo kwa Media Max na Ngai akũhe wĩra rĩ kũndũ gũkũ gũkĩte andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno no ngũririkanie tiwe wa mbere gũka gũkũ na tiwe wa mũico so mũndũ aragia mahinda macio ngũkorwo ndĩ gũkũ rĩ tau president witũ atigĩtie mĩeri na aumire harĩa State House no nĩ akuga ngatiga na nĩkĩo kũigua akiuga tau no nĩ ekũra tuma Uhuru Gardens oya kuma gũthaka kũndũ kũu kuma na president ũga no ũrakithirie personal 8 months nĩgetha gatiga legacy we na endere ũgakorwo mũtũrĩinĩ waku rĩ hore tondũ guka ya wonaga magĩthiĩ na mũtirimo rĩ mũthenya ũmwe mahanaga ta okay thank you thank you nĩ tondũ gũtũtwarĩria wega ũguo hihi tũke kwĩ ndagĩtarĩ Batha atwĩre hihi atĩ excitement ĩno ya thigũkũ yumanaga nakũ ũndũ wothe no thigũkũ na ũrĩa mekũhũthĩra nĩ ngwenda kuga ũguo ndagĩtarĩ aroiga njuge atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa ũrĩu no rĩu andũ makĩũtarũra meciragia andũ arĩa maikarĩte mbaa magĩka atĩa no nĩ ũkoraga kwĩ andũ makoragwo na ũrĩu mũru mũno na ũrĩa mũru biũ nĩ wa gĩkeno kĩingĩ ũgakora mũndũ ariganĩirwo biũ twaima December tũthiaga January na January mũndũ wothe ena mwana ũthomithagia nĩ agakorwo akĩrĩha kĩ rĩu ũgakora atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ thiaga ũgakora nĩ akora arata ake mathomaga nao angĩ nĩ arenda kwĩ prove like ona niĩ ndĩrĩ okuo ũkona nĩ akiuga rĩu andũ aya nĩgetha mamenye ndĩkuo rĩ nĩ mekwo ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha makene nona ũgakora mũndũ aitanga mbeca ciake o rĩrĩa mang'ethanĩire na Januari atĩa akarĩo nĩ gĩkeno gĩa kuona andũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya tũtigakorwo nao ona tiga Januari hwaĩ-inĩ ũcio akĩinũka gwake matigũkorwo nao ekũingĩra gwake atarĩ kanyamu mũtumia ageria kũmũria gĩoka ndenda kwarĩrio nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa gĩũkire kĩo rĩu wa gĩkeno nĩ wega mũno mũndũ wothe wĩna meciria mega aikare ategũthũkia meciria make na gĩkeno
nä ikare mũbango-inĩ tondũ nama gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ marĩa mamũrorete na gũtirĩ mũndũ ũgoka gũgwĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũgakora wĩra atĩrĩrĩ githĩ tiwe twanyuaga nawe njohi ya thakũ githĩ tinyuĩ ndamũgũrĩire kilo 10 cia nyama aca ona andũ acio mwarĩkia gũtigana moiga atĩrĩrĩ nonire kĩrimũ kĩrĩa kĩa Wangũi nonire kĩrimũ kĩrĩa kĩa ũrĩa na arĩa angĩ mararĩrio hau ũgakĩganwo kwĩ andũ mathiraga nĩ kũganwo kadenu gakĩtongwo akani uyu urona ngari ĩrĩa atwaraga na hĩndĩ ĩyo ona gũtirĩ ũĩ atĩrĩ kana egũkĩte na wheelbarrow kana egũkĩte naki no nĩ arerwo ngari ĩrĩa wĩkaga atĩa ona wakorwo yuma ngari iria ciarĩ kuo tene twĩ airĩtu ngoro yake ĩramwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ ngari ĩyo ona ĩ njega mũno andũ nĩ matige gũkĩga andũ nĩ matige kũhũthĩra meciria manini ndagĩtarĩ ngũ atwĩrire atĩrĩrĩ Ngai hĩndĩ arakaraga mũno nĩ andũ amwe makua tondũ ombire mũndũ akĩmwĩkĩra ngiri ciũrĩte mũtwe no ũthiĩ ũgakora angĩ makuire ona wanuĩthi ndahũthĩrire koguo ũgakora meitangĩte na Ngai nĩ amahete hakiri ũkarigwo atĩrĩrĩ ona kaba ingĩamũhete kana ane ũkĩmũtwe gĩtheri support matu na gwaka koronari akona hagũcuria maci hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hau thĩinĩ andũ matithĩnĩte nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ madizainĩtwo magathĩna no nĩ kwaga kwĩbanga ũguo twĩtire haha twĩre andũ mebange atĩ wakorwo nama nĩ njũĩ ngũragĩra ciana ciakwa nguo December ĩbagĩkorwo nĩ kũrĩ matũraga mekaga ũguo nĩ wanjĩrĩria kũgũra nguo icio o January o February yes ũkĩ ũgũrĩte nguo nginya mwana wa mũico December ageka atĩa akoo kwĩ andũ ũkenda gũtwara holiday tia kwenda gũthondeka tware andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe me Mombasa yes it's very expensive hĩndĩ ĩrĩa o nyũmba ĩrĩa nama ũngĩkoma na 2,000 ũrakoma na 8,000 na atĩrĩrĩ atakĩrĩ macindano mararĩho atĩ no mũhaka Kĩbico agĩtwara ake na niĩ ndware akwa ingĩraba twarĩte August no ũngĩnjũria na heire no heire cikara gũiticenjagia na mĩmera ni tutukutuku twa Mombasa no tũrĩa ndũgakora atĩ tũcenjagia ona kĩrĩa kĩrenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ hihi nĩ maũndũ maya mothe moka nĩ tondũ wa pressure ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa society no andũ marateng'enia maũndũ ũngĩhota kũovercome atĩa pressure ĩno nĩgetha ndũgekore maũndũ-inĩ ta mau nĩ wambire warehe conversation kĩega mũno ka illustration kĩega mũno na nĩngenaga rĩrĩa go supervise arutwo akwa university makeka kĩndũ gĩtagwo co-defend thesis ciao kana dissertation wambire watuhe kĩndũ gĩtagwo kangerekano na ndagĩtarĩ Mbatha auga atĩrĩrĩ mũtumia akera mũthuri ũcio nĩwe mũthuri ona mũndũ na ngari njega mũno ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra gũtirĩ kĩrĩa kĩararĩra haha gĩkĩ gĩkĩheo irio nyingĩ gĩkĩ gĩkĩimwo ũguo nĩguo Ngai ombire mũtũrĩre na harĩ kĩndũ gĩtagwo desiderator ugaga atĩrĩrĩ atĩ no nginya gũkoragwo kũrĩ andũ marĩ mbere yaku marĩ harĩa ũrĩ na me thutha waku na mũndũ run your race na hena ngerekano hũthũ na thibitarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Kenyatta thaa ici rĩ kũrĩ arwaru acio ngo a mĩtwe mental patients tũrĩ na arwaru a kĩndũ gĩtagwo skin marĩ dermatology section kũrĩ arwaru a kĩndũ gĩtagwo magego marĩ dentistry system kũrĩa marĩ kũrĩ mũndũ wĩna thĩna wa marũngo acio othe metagwo arwaru na harĩ mũrwaru wĩtwarire tondũ maiguanĩ na mũthuri ũtukũ ũmwe kana mũthenya athi tabarigi magĩe mwana ona ketagwo patient ũcio agwĩtwara kũu na we nĩ wĩtekeretekeria gũtwara kũu no igua o mũrwaru arĩ department yake Ngai ndarehaga irathimo ihanaine na nĩkĩo gĩtũmaga kinya kwa pope no pope kwao ti atĩ nyina ndarĩ kwao kinya mũciĩ ndarĩ Argentina Buenos Aires athire kuona mũbira kũndũ gwĩtagwo Rio de Janeiro Brazil taũni-inĩ ngĩthiangaga tondũ nĩ ndĩ kanyamũ gũtithiaga ona rũhuho nĩ wĩbange ũkorwo na kanyamũ mũhuko ndarĩ Rio de Janeiro na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Maracana Fortaleza na Sao Paulo ngĩcoka ngĩguthũka hau na kũmamuka wĩtagwo Gran ũrĩa wagoro mũno kũu Argentina kwenda kuga na tigwĩte na njuga mũndũ aigua ndĩmwĩtĩirie na thĩna ndiri yakwa mũndũ kwenda kuga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo nĩ andũ mauga waria andũ matikwendaga reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Karanja andũ mangĩaga gũkaria ciaku rĩ muoyo you are too ordinary ni kwanza ngena mũno magi spend time makĩria cia Kĩbico koragwo Davis ĩngĩka kaũndũ kangĩ so wenda kuga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Karanja run your race na mũtumia mũgena nĩ ũkorwo nĩ Madam Mbatha tondũ ndĩmwe mĩaka mĩingĩ agĩthomithia atimia group cia atimia kanitha-inĩ wa IPCA njĩraga mũtumia wakwa ona gwitũ mũciĩ kwa mami by the way niĩ mwerũ mũno na baba na mami marĩ omwe mũiko arĩ omwe ngimerugirwo nĩ mũiko omwe tu no mĩrĩre gatigana wĩkaga ũguo mũndũ gwĩtwo Karanja wenda gũikara maica mega na mũtumia waku na mũthuri waku rĩ wĩre mũtumia waku rĩ nĩ twanjia thabarĩ ĩno tũranjia nawe na irathimo cia Mwathani ciũkaga mahinda marĩa Ngai abangĩte ti kĩo Kĩbico gũthiĩ na ngari ti kĩo gĩa Kĩbico
ti kumenya na wero ni madam batho uguo ni githa cia Ngai na mubango wa Ngai ugukinyanagiria nyumba yoro na njega ri ambaire thengio mwathani ni kuhe batha nyumba njega na ikoni urahire batha nyumba njega na Ngai ndinde gwa gitangatho gaku gwa Kameme ti rutigite ri eto ndinde gwa gitangatho gaku mwathani we watumire Hana agie mwana ukuru-ini wake na mutumia wa Ibrahimu mwathani mahinda maku makinya Ngai ni njini ukandathima mwire mwenda pore hajikwai na irathimo cia mwathani ciuka mahinda maria magirire koguo kiria kiribata wa mbere itagwo na githungu self awareness wambe wimenye we uriu na ngurie ri rira wathomaga cukuru high school mwatwikaga namba imwe inyuothe mwarimu ndari umwe kirathi kiari kimwe coka wari umwe na blackboard mai manyuaga mamwe no ni kiatuma mwe kugia grade imwe na mwathomithagio ni mwarimu umwe tondu Ngai ndombete andu mahanane nikiona kuri mundu tengeraga 100 meters kuri uthiaga marathon ta mundira wa Eliud Kipchoge na kuri uthaka football ta wa nyama Victor Mugubi wa nyama we maguru maku na ni mererete gukumathie ringi tugithie ta nyama guku ri ukona o mundu ari value yake atu mundu witwa bada so we mwitiki mwabo mwitikiwe hau tukinyete mwathani thengio Ngai na ukauga ukainaga rwimbo ni mwarimu tago mwarimu wa Ngai ne demuririkana augaga atiriri thengio Ngai ni kunyumba de mundu wa magegania thengio Ngai ni kiheo kia muoyo na Ngai ugiga ai kon wendu waku Ngai gatwarithia ngari ri ndukanatwarithie ngari ya kuiya reke ngwire kwanza Bwana Karanja mundu wothe uri umuthi ukenaga Nairobi no ni kuiya mbeca tondu aici mekwo ingi muno bururi uyu witu wa Kenya na ndukanatio ni mundu mwathoma nake ndona athi na ngari ndwekane entrepreneur ndwekane mbeca cia thibitari ire na reke ngwire Bwana Karanja kaba irathimo cia mwathani iria Ngai akuhete mahinda make ukira irathimo ciaku cia gwicariria tondu mahinda maku maguthira wanikaga ota makongorio waini so mutumia waku mwire nyonaga ciringi 50 na icio nicio ciakwa cia Karanja ngiri magana meritiga nacio tondu yakagona ya wakini katugo mundu witwa bada yakagona yau na wakini ona miti ya githaka ndigenanaga ona irima iria Ngai ombire kuri gitagwo Mount Everest kuri Mount Kilimanjaro na ni kuri Mount Kenya na ni kuri Longonot ciothe no irima no ne cikiganaine nyumba ici Nairobi gukura itiganaine kira kigana no magego maitu twakinya gukura no muturire mundu athie hinya riake na mundu amenye atiriri na Bwana Karanja turirikanaga ati Ngai akiumba thi na akiumba thi na iguru ni amenyaga ni kuri magetwo ma professor kuri magetwo madagitari kuri magetwo journalists na kuri magetwo maundu mangi tondu o mundu ena kirathimo gake kuri mwathani na mundu aikare muturire wake waikara muturire wa batha unyitagwo ni maundu mau na be guthomithio muthi na hari kindu thomithia andu na gweta na githungu njoke ndigitaure second imwe andu aria maigua matiganeire na magekompiaga na andu aria ngita oro na atimia mundu akona ndombirwo wega ni mwathani akona gukunia hinja hana TV ya China agathia agathecwo cindano rimwe rikahuhuka rĩa rĩngĩ rĩkaimba rĩu ũcio akaga balance tondũ Ngai agĩkũmba ũguo ndamenyaga ũrĩa akũmba uronie mũirĩtu ũngĩ ha Kilimani akuĩte akĩenda kũreduce nyondo nĩ njono athomire mũirĩtu mũthaka mũno aratigire ciana ici atĩ nyondo ici yake nĩ cihanire ng'ombe ya ganse kana acai kana Fresiani na akwendaga ituĩke zebu kana bora ihiũka hiũkie tiga kũruta Ngai mahĩtia. Let me tell you something. Etagwo psychopathic, sociopathic, paranoid personality disorder. Psychopathic, sociopathic, paranoid personality disorder. Negothie ko Google. Icio kubatara wiko. Icio no Google nto gioka hau. Psychology from the word psychologically. Psychologically kuigua we nduiganeire ngoro-ini yaku. Sociopathic ni gusaba kindu gitagwo inferiority complex. Ukaigua tondu Karanja athiaga na Lexus ri. XL tele yake visually. Toni anyway ngire nyingi ri. Kana gathina proud drive 8 ya bathari ukona nduiganeire no nake batho menye hau ati thomithagia kindu gitagwo theories of motivation ni university aigera mathomire githomo gitari kira himu no moyo kindu gitagwo nyamu gitagwo Abraham Henry Maslow the hierarchy of needs one wa demo had basic needs, physiological needs, safety, self affiliation na self actualization no ni githomithia gicitagwo Zenda Ushina Aldava ngwire atiriri batha hau na kinyiteri ona kena mahoya mangiara hoya mwathani ahead of her nikiona mundu aheo mwithikirio muthera mwathani ongehe pro box ri nitola kurira ogocwo Ngai agakuhe pro box no Ngai ongehe firu ndari no gwambararia agakuhe no Ngai ongehitania uhe Mercedes Benz C class ri haya kaigwa ni kuri S class Ngai ndukihe S class mwathani so mundu wa thindaiganagĩra so the best thing uria Ngai yaku tauni eguo Ngai anyumbire ni ndio ndugide ongereire ni ndigite gwikwo bleaching uthio wakwa aringire mona gore muno tujitagwo na rangi wa ngiri njokerie maitwa ngari ngatho na baba kevisho na ciana ciakwa niguo ikihana ona gicokerie Ngai ngatho ni kuhe mutimia mweru tani twake ciana njero no gutuika weru ti mbeca no gucokeria Ngai ngatho ni mathaga njugi atiriri mundu gwitwo ndigetha temba thakaja kambia thake madam na nijoni ni kuiwa ikira point iyo ikara muturire waku Karanja tiga guka compete na ndoya mare gukwa Media Max wokire wiki guku no koima guku wiki
na gutire mathiko mathaka niguo henjera no ta mathiko utakire mathiko mathaka atondu mundu athikwo president ni okire deputy ni okire no baga gukira ngai ni mugukite nyuothe riu ni humbirai ukuite wikiritwo gitangatho kinene no tanekero gitangatho mako mari akuo tondu turo balance wone kindu kimwe tu. The common denominator in life is death. Maya magi rutikaiganana. Oh, thank you. Dagitari batha atumia gutika ni makome na pressure nyingi dagitari ni gutikania na nie. Hena mundu iga ha nigetha tuko tukinyithaniria kaiga atiriri. Kaidini gaka tutiraniria na mutumia wakwa, tondu mutumia wakwa ni ndiramurie ndina mbeca cia kumutwara Mombatha. Hihi pressure no ina atumia ndiga na tia atumia othe ni atumia anini. Hihi muthuri angiota gukorwo kana mutumia cio angiota gukorwo kimera atia? Kenya bejuke atiriri my brother itagwo Karugu na ndamugeithia muno ngwe itagwo Samina PS ajirire atiriri batha witu ndukanoige na rikorwo ni ng'ania akiherugano rwa mundu tuoi wathiete wega gitiribo na ajirire atiriri nuona my sister yakurugukira othe gutiri utangiendiria hikio ni mundu uriku no riu haha riri tondu he kindu giokire ngimunyarira muno na niwe mwenye no igua andu ameragwo ati marathinagio ni mwiri riu twagarurire andu angi meragwo nio marathinirie mwiri riu ucio agithenia mwiri no anjiraga kaundu kau hindi athinitio mwiri kunywa na ndu akinjira riothe mendaga hindi ya mahikie umuthi gutiri ungimwenda tora mutorire wa turire mutorire waku muthuri ungiri na mutumia wake maikarite handu ngithi tuona ni kuroira ni kurajirie kumera riu kanyeki kega muno kena kariri uguo ni hoka kariuwa gaka ka rucini baranywa gacaya na ni andu akuru marara na thiriri nona kanyeki gakoria gathakara ni muthero ihuguo nona gathakara hi gaka tariu tungigura ng'ombe irie kanyeki gaka nui no iciare kana kega muno nake mutumia koiga atiriri mutumia koiga atiriri na ndanyuaga iria ma muthuri agiukira akigagi mutumia kwa ukaninira njau riu ri nona mucio no wahitana na wahitana wa andu akuru tondu riu ri muthuri uyu ni imana meciria maguthie na mbere na magukuria kiria kiho no mutumia ri oka na kiundu kihana kunina kiki gikwendaga gukurio na riu tha ici urona athuri aingi angi ndakora maroko tuku nigetha makore atumia makoma tondu riu ndeto iria cikuo turathie ku holiday turathie kwa ngako turathie ku ni maratwarirwo kuna ni turathie kuona mami baba ni aretitie ki maundu ta macio riu koiga atiriri ri ni ihinda ria mundu arugame wega tondu na manama okanua kau kararire mbeca cia thukuru no kagacaria Januari no kogakoiga December cia 19 January cia 19 rirwo no kogakoiga muradi witu ni urugamite ni ngenda kuga atiriri mundu na kioneki giake gitikaninwo ni thiguku tondu gutire mundu tari na kuria arathie na ni uru muno kuona haha o riria uyu urathie gwitu ruiru ni wega kurumbuya na kuragia atiriri na tondu ndi haha tha ici ri ndirikinya gwitu ruiru thacigana no ungeikara tondu ni ukorire andu aha nona haha rongo na tipreza iguru muikare thi nao muikare o riria uyu urathie thika ni uguthukia muturire waku ni uguthukia thabari ciaku ni uguthukia indo ciaku uguo ni kienda kwira athuri kwanja athuri atiriri tiga kwenda gwikirwo pressure ni mundu reason with your family mere atiriri undu murona andu magithie holiday o andu me uria mebangite na kiria monaga tondu no gukorwo ithu tutionaga indo nyingi no gikeno kiria kingikeno mundu wothe ni arakienda tondu Kristo ni aragiciarwo umuthi gukiuma Jamuhuri no uira wa mane atiriri ungikorwo ni ukuria makiria makiria wina kio ri na kia rucio rwaku ri no ukorwo muto waku nduraruta wira wega tondu ni uyu wega biu kwiragwo okanua karia koigire ngemi no kogacoka akuga mbu kundu cio handu hoko igithia muturire waku mburi niki kingigiria ukene o gikeno kiria kiiganire woni waku no honokie kiria gigathondekwo rucio akuruhe mubango waru ucio ni tiga guthukia ni mubango wa muthi tondu hindi ciothe gutiri hindi atari urakinya irima-ini no menye na wakinya irima-ini ndugakua na andu aku akwa wiki ugakua wi wiki koguo ri ona kiria ugatigira andu aku ni kingi makoigaga atia baba ari a very careless person ona ndahotire gutiri mami nigetha ndagathukie mucio mundu ni arugame wega ni auge giki nikio twina kio na giki turi ona kio wakorwo ni 50,000 ri no cio cietereirwo Januari no cio cietereirwo
nĩ mũrandi no cieteirwo nĩ mũndũ thia clinic nona no cieteirwo nĩ mũciari tũgũragĩra ndawa nĩgetha rĩrĩ twage kuoneka andũ matareciria andũ matebangĩte na ciana ciarĩkia kũrĩa wega rĩ umuthi irare cihuhitĩte rĩ rũciũ itigakwĩra baba tũtikũrĩa. Good. Kũringana nawe ndagĩtarĩ Kĩbico Ngũri nĩ atĩrĩrĩ kũ-enjoy Christmas kũringana na ũtaũku waku rĩ hi ũngiuga nĩ gwĩka atĩa? Nambe njokerie madam ndagĩtarĩ Batha etagwo Nyambura ta mwarĩ wakwa ngatho cia mwanya mũno na nyambe ngwĩre nĩ tondũ tũragĩria andũ amwe matuiguaga na nĩ wageithio nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ members a kĩrabu kĩrĩa maigithagia mbeca na niĩ gĩtagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited. Manjĩra hangwĩre nĩ wĩkaga nĩ kũnjĩta program ĩno na especially twĩna madam manjũria kana tũtũinwo na madam Batha ndamera no riri wa Jehova harĩ ciugo cia bata mũno Batha uga na nĩ kwenda gũciĩkĩra hinya njoke rĩu njũke ũhoro Christmas gũkena nĩ atĩa. Wa mbere nyambe ngwĩre Christmas ĩrĩa thaka mahinda-inĩ maya ma 2021 nĩ gũkorwo twĩ muoyo. Gutire Christmas yegi mundu afatire. It is not how much you have in your bank account. Ti beca cigana na ti eka cigana. Taukore matigari mwaka wa 2021. We have buried our friends, we have buried our relatives, we have buried our pastors, our bishops. And I'm telling you kinya andu mara ukite kwa office mwaka wa regular ni marakuire marathikwo ni murimo wa COVID. Okay, taithwe tugo kuma taoni nyambe ngurie mbere ya gucokia kiuria yaku. Nikiru ni umuthi Batha ungihe gwaku njuge ni wahethi guku. Utahe githeri gĩa kũrũgarũgia ũguo ni na gĩkĩrwo cumbĩrĩ tondũ nĩ kĩiterĩgĩte tondũ ndugira cabaci niĩ gwakwa ndugira nyama gwakwa ndugira itumbĩ ndugira ngũkũ na tigwĩtĩa nĩkĩ tũtarĩa thikũ ici mahinda ma Christmas ĩrĩa thaka nĩ kwĩra Ngai thengiũ Ngai nĩ kũnginyanĩria hau anginyanĩria angĩkorwo ciana ciaku igĩkenagio nĩ cabaci rĩ he ciana icio itarĩ na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũra no ithuĩ tũna ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũra rĩ Christmas ĩrĩa njega mahinda maya nĩ kwĩra Ngai thengiũ Ngai nĩ mĩakere ũhete thengiũ nĩ kũnyuma nĩ kũndua matigari mwathani mahinda-inĩ maya na thengiũ nĩ kũhe nguo cia gwĩkagĩra mwathani ũkiona nĩ kwagĩrĩire nĩ ndikahana nyoni mwathani ĩrĩa ĩkagĩra thuti imwe gĩciaro na ĩgakua na thuti imwe mwathani niĩ ndĩgaro kwa mahinda maya thikũ Christmas ĩrĩa njega kinya gwakwa kũrĩ ciana ciakwa niĩ njikaraga na ciana ciakwa ngaria nacio ndĩ ciana ciakwa nĩ ngima ta cia Batha to niĩ ngwĩraga ndahika ndĩ na mĩaka 21 na ndirĩ na apology 21 ngĩrehe mũtumia nyũmba na ndarĩora na thia akwa agacoka muthenya ucio ndangĩtekera kũrara kwona kwarĩ na matrethi yarĩ njega mũno no aririkana mũndũ ya gũtiga mũciĩ ũrĩa wewe ndata nginya matrethi. So the best Christmas na mwangeni hari ciugo wangenia muno Batha nĩ ngwenda gũci connect na no amba kũngenia muno uga kanua karĩa karĩaga nyama rĩ na kwa kaũria January mbeca cia na mũndũ etagwo Sam Kĩnũthia kĩina atĩrĩrĩ maithori magĩkeno na maithori makĩeha moimago maitho mamwe thiũrũrũka bũrũri wa nyenda nĩ ũkangora nĩguo rũthiaga akano arute nyĩmbo so no agithio nĩ mũndũ etagwo Priscilla na mũndũ etagwo Essie akuma Karati na Neini ngwĩra atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Karanja to niĩ nĩ thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ na tigwĩtĩa o toguo Batha we've been together, we have walked a long journey Madam Batha niĩ ni reke tuge kũrĩ mbeca gũtirĩ niĩ ndũngĩhe mbeca kana cimakie atĩ mũthĩ atũhe bilioni ĩmakie to nĩ njĩra gũthiĩ gwĩka na bilioni ngwenda kũmũruta gĩthomo kĩmwone inyuĩ mũrĩ arutwo akwa studio mũrĩ studio mahinda-inĩ maya mundu ũrĩa makaga nĩ mweri wa December ageka atĩa ka kwĩ COVID kana gũtirĩ COVID rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩtagwo SP nĩ strategic plan ya mũtũrĩre waku to ũrĩa akorwo nĩ nyũmba ndĩrakaga mwaka wa 2021 rĩ ndĩnarĩka na 2021 kuo nĩ ndabangĩte nĩ ngaka rĩngĩ 3 years to come 4 years to come so mweri wa December wangorera mũndũ ina process ikana wanyita ciu nĩ ũndũ ndĩre tondũ gũthomithia mwana ciana itikũ graduate ũmũthĩ university akorwo nĩ mwana ũrĩa ũrĩ grade 2 rĩ no ndĩramenya nĩ akanjia grade 3 na grade 4 akorwo nĩ mũirĩtu ũrĩ form 4 kana mwana ũrĩ form 4 next year nĩ eka KCSE kuguo andũ arĩa maratuĩka surprise na makamaka mũno nĩ mweri wa December rĩ nĩ atwĩtaga na gĩthana ũndekere tũmetaga failures are failures perfect examples of failures tondũ ngwĩthirio ũreke ngwĩre ta mũtumia ũmũthĩ angĩtuĩka nĩ agĩa ihu ĩno timeruku yekĩrwo ongerera 30 ayare petrol-inĩ kinyia 35 na ti baking powder arĩa ambĩrĩria kũhurutĩrwo nĩ ndaigana ũguo nĩkĩo nĩ aigua harĩ kĩũmbe kĩrĩho tikũnyitwo kĩa hinya na tikũnyitwo kana no kũnyitwo kĩa hinya nĩ rĩũkire ĩto ndĩkĩrĩho na tinagĩra kanua rĩgerio mĩbango ĩrĩa ĩgĩagĩrwo so ngwĩra kuga atĩrĩ mũndũ ũgĩtwo Karanja o tũrĩa mũtumia amenyaga kuma mweri wa mbere akamba kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo na medical terms gravidarum hyperamesis ona in simple terms ni morning sickness no tũgakĩmenya kana twagĩthomire atĩ etagwo gravidarum hyperamesis ngwĩra
atĩrĩrĩ bwana Karanja noguo maũndũ mothe mabataraga kwĩharĩrio mutumia nĩ amenyaga akĩheo mwana rĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo EDD expectancy delivery date harĩ nĩ matanyaga either aheo mwana wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ no nĩ amenyaga ndakaheo mwana ũguo nĩ kũbataraga karaĩ nĩ kũbataraga kanyoi arĩa makĩone gake harĩ njogu yũkaga nĩ kũbataraga kĩndũ gĩtagwo maũndũ maingĩ bathani ĩyo kũngĩra tondũ no ngĩrete ciana so ndũbatiĩ gũtuĩka caught by surprise ona wathiĩ kũheo mwana wakĩmenyaga nĩ ũngĩona mwana arĩ class 8 rĩ tiga gweterera atĩ Ngai reke ngwĩre ũngĩona njĩraga andũ ũngĩona mũrũthi harĩa wambĩrĩrie mahoya rĩ Ngai ndagũcenjia na Ngai nĩ athũire irimũ hoya tu ũturĩtie maru no gũtuĩka sapa ya mũrũthi Ngai endaga ũkĩre ũteng'ere akũhe hinya wa gũteng'era naguo gwĩbanga tau nĩ wahe mũtumia ũcio ngiri 20 madam ũcio wahe ngiri 20 ũmũthĩ angĩcitumĩra wega ndiramenya ũrĩa ekaga na rĩu akũrĩa rutaga wĩra kana kĩ atũmĩre ngiri icio 20 reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Karanja December next year 2022 madam ũcio nakorwo agĩtwarithia ngari nĩguo katigwo bad that is enough seed capital wakĩmũhe seed capital no rĩu thĩna witũ rĩ na reke ngwĩre bwana Karanja na ndũgatheke tondũ my sister ũmũthĩ nĩ athekire akoragwo Birmingham kũ nĩ kũthiaga kũmũcera kũndũ gwĩtagwo Somerfield 96 wakiuma Ndigecu sorry ti Nairobi ngwendaga kuuga atĩrĩ bwana Karanja harĩ kĩndũ gĩtagwo patience gweterera atĩ ndetereire Jesũ wetagĩrĩre Ngai njetagĩrĩra mwathani itagũthethũka patience ũngĩenda njui rĩ no nginya ĩkomererio thikũ iria ĩkomagĩrĩrio ũngĩthiĩ gũsmash itumbĩ rĩ njui ndũmĩonaga so nĩ kũburundwo nĩ itumbĩ rĩkomagĩrĩrio for some time ona batha angĩenda mwana thaa ici rĩ ndangĩtahĩka mwana gĩkombe rĩu oha mwana ndaipa no nginya athiĩ through process ĩrĩa ĩthiagwo tondũ ndagĩkagĩra gĩciko kanua athiĩ mũtaratara ũrĩa ũrĩa ũthiaga mĩeri kenda ĩthire akona mwana kuona nĩ gũtiga ndĩrangwenda tambe tũikĩrie hanini tokorwo twakunda gĩkombe kĩa ma nĩ tũgũcoka harĩ mũrori wakwa tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ĩtagwo tabarĩra ya kwĩbanga tũthiĩte oro na mbere nĩ tũkũmba gũikĩrio hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere tabarĩra